Tuvete thabarĩ nginyagia thukuru wa mũthingi wa Kanthenge wondire ya Mbeere kuria tucemanĩte na mbica ĩno ya irathi momoku kumana na mbura nene ĩrĩa ĩraura. Thukuru ũyũ ũrĩ na irathi igĩrĩ tu cia mathiga iria ciakirwo nĩ kambuni ya ũthondeki wa thitima KenGen, no irathi ici ciĩngĩ nĩ cia ndaka iria ciakĩtwo nĩ aciari no marauga marakorwo na wagagu wa ũgwati ũrĩa ũng'etherete ciana ciao. Tunaona hii shule sasa watoto wetu wakiwa huku wako hatarini. Juu mtoto akisomea class kama hii na ni matope. Sasa mtoto anaweza angukiwa na hii matope ya nini? Angongewe hapa umie. Tunaleta watoto wetu kwa shule. Watoto wanashindwa na baridi. Hata unatoa mtoto unashindwa. Mtoto akienda shule sababu ya baridi na kukaa nje kweli atasoma. Arutwo a natharĩ na aruna ao a kuma kĩrathi kĩa mbere nginyagia gĩa gatandatũ matigĩtwo matarĩ na vandũ vega va kũthomera vova irathi ciao kũmomoka, aciari makiuga nginyagia gũkinyanĩria mũbango wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo thukuru ĩno nĩ mũvĩnga mũnene. CBC ikifika wakati imefika tuwezi. Sababu hizi madarasa zikiwa hivyo watoto hawezi somea hapo. Wangu wako grade 3 sasa, huyo mwingine ako PP1. Si unaona? Si anaenda tu hivyo. Niambie kaa naweza soma. Hataweza. Na kaa ningekuwa na uwezo wangu ningeshakuwa nimetoa huko. Wana irathi iria itigarĩte gũtirĩ vandũ tangĩingĩrĩra nĩ ũndũ ndũngĩkũrana varia vakoragwo na rũthingo kana mũrango nĩguo mũthũa ũkĩtharĩkĩra mbaũ iria igitĩte irathi ici. To arutwo tu matarĩ na vandũ vega va kũthomera amu nginyagia ofisi ya mwalimu mũnene wanayo ti ya gũkenia metho. Nimeona ofisi ya headmaster. Wewe mwenyewe unaiona aje? Si umetembea mashule mengine mmeona kayo. Si hata sisi tungefurahi tukiingia mahali pazuri hata kaa elimu ni pua. Tukisomesha nini madarasa kama hii na tuko na serikali. Hatuoni kaa inatusaidia. Kilomita 10 nĩ thukuru wa Kerangi ũrĩa ũkuhĩrĩirie Kanthenge na wambĩrĩirio mwaka wa 1998 na ĩno onayo nĩ ya ndaka na tũkorete arutwo marĩ kĩvaro makĩthaka. Ona thengia ya aciari kwĩrutanĩria kwaranĩria na atongoria a gĩcigo gĩkĩ nĩguo thukuru ũyũ wandĩkithwe na ũkorwo ũrĩ rungu rwa ministry ya gĩthomo, ũndũ ũyũ ndũrĩ wakinyanĩra. Tukiona ava ve cukuru nũndũ mwega tondũ nĩ igũkanda gũkava na ikorwo itaranoka na ikikwata aki yao kwa munda ũrĩa ũbatio kana kwa vakuvi. Koguo na pia kwĩna mĩvuro ĩrĩa icũngĩrĩrĩtie tũkorwo tũkĩenda cukuru ava minene thaa ciĩngĩ ciana irarigĩrwo gũkinya. Gwa kavinda ka mĩaka 24 aciari a thukuru ĩno makoretwe magĩtonya mĩvuko yao nĩguo kũrĩva arimũ arĩa mamarĩvaga gatagatĩ ga ciringi 6,000 nginyagia 6,800 iria ona rĩmwe maremagwo nĩ kũrĩva kumana na ũkĩa ũrĩa ũgũmagĩra gĩcigo gĩkĩ na nginyagia arutwo a kĩrathi gĩa 8 mathiaga gwĩkĩra kĩgeranio thukuru cia mwĩingĩ iria iraca wa makĩria ma kilomita 5. Sasa hapa ni mng'ang'ano. Saa zingine unakuta tunakuja kulipa walimu hakuna pesa. Sasa walimu wanagoma. Wanasema watafundisha tena juu hakuna pesa ya kuwalipa. Hata wakati mwingine tulikuwa tunafikiria tutoe watoto kwa hii shule, atuwaweke nyumbani. Ili serikali ikunje tushike. Tuwaambie juu sisi tunataka shule hapa na mtusupport, ndio maana tumeweka watoto nyumbani. Nyota wa gĩthomo nĩguo ũkoragwo ũgĩtũma arutwo aya kũthomera irathi ta ici na wavo kũiga mĩtũrĩre ya ũgwati-rĩ na ona thengia gũkorwo kũthomera vandũ vega na kũgĩa na gĩthomo kĩega nĩ kĩvoto kĩao. Ũndũ ũyũ nĩ kĩroto. Inooro TV kuma Mbeere Therero kaunti ya Embu, Mbete kwa Peter Mongai.